yaku Ngai witũ atĩ twakũigua Mwathani nawe nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ nayo tũrathime. Nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩwe Jehova. Twarorie maitho maitũ na kũrĩ we nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ ũgũtũrathima na ũtũkũmĩre memenyi Ngai witũ. We wagĩrĩire mũno twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Nĩ tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathi na mũhonokia witũ. Amen. Rĩu tũgũka kahora twambĩrĩre na kĩheo kĩa brigade. Ndikana hena ndikoni ũkĩrĩ na bahasha nĩgetha tũheane bahasha mũndũ ũngĩkorwo atarĩ na bahasha. Bahasha ciĩ hau mbere. Bahasha. Okay, haha he bahasha in case mũndũ ũngĩenda bahasha. Karo. Iheo cia brigade kĩrĩa ũreheire brigade na arĩa me mũciĩ arĩa maratwĩrorera kuma mũciĩ ũririkane atĩ no ũheane kĩheo gĩaku kũrĩ brigade na pay bill 718686 na ndĩrĩ na marĩhi. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩheo kĩa brigade ũkĩheane thĩinĩ wa mtandao. Rĩu nĩ wega tũke rĩu tũheane gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi witũ o kahora. Karibuni, karibuni. Vitwara mũrathima na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata. Amen. Bwana asifiwe. Ningĩhoya ithuothe tũrũgame attention tũine kĩbungo kĩmwe kĩa National Anthem ya Brigade. Naga yaku nĩ karũma wega rĩrĩa ngũgaka kĩhuhũkanio kĩna makũmbĩ. Naga yaku nĩ karũma wega wĩna naga ngoro thĩinĩ ya kũrũmia makũmbĩ mothe. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ mabuatanĩte. Ithomo rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Madam Jane kuma ibuku rĩa Atiirĩrĩri Bũrũri 6 kuma 11 nginya 24. Atiirĩrĩri Bũrũri 6 kuma 11 nginya 24. Nake mũraika wa Jehova
agĩgĩthiĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgũnda o kũu Ofira, na mwene guo arĩ Joshua Mwabiezeri. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũrũwe Gideoni arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ndibei akĩhuhĩra ngano hau thĩinĩ, amĩhithĩte ndĩkonwo nĩ Amidiani. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova hamwe nawe, we njamba ĩno ĩrĩ hinya. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, Jehova angĩkorwo hamwe na niĩ, hamwe na ithuĩ-rĩ, nĩkĩĩ gĩgĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Ningĩ-rĩ, kaĩ mawĩra make marĩa ma kũgegania makĩrĩ ha, marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo makiugaga atĩrĩ, githĩ Jehova ndatwambararĩirie agagĩtũruta Misiri? Na rĩrĩ, rĩu Jehova nĩatũtete agatũrekereria, agatũneana moko-inĩ ma Amidiani. Nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo ũkahonokie Aisiraeli, ũmarute moko-inĩ ma Midiani. Githĩ ti niĩ ndagĩgũkũrekirie ũgeke andũ, githĩ ti niĩ ndagĩkũrekirie ũgeke ũndũ ũcio? Nake agĩgĩkĩmũcokeria atĩrĩ, hĩ Mwathani, Mwathani, ngũgĩkũhonokia Aisiraeli atĩa, kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo thĩinĩ gũikaraga iria ingĩ ciothe Manase, na ningĩ niĩ nĩ niĩ mũnyinyi wa ũrĩa ũngĩ othe thĩinĩ wa nyũmba yawa. Nake Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ ngũikara hamwe nawe, na nĩũkũhũra Amidiani ũmanine ta marĩ o mũndũ ũmwe. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe-rĩ, kĩnyonie kĩmenyithia gĩa atĩ nĩwe ũraria naniĩ. Ndagũthaitha ndũkae kuma haha mũira wa njoke haha harĩwe, ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkũhe ndĩkĩige mbere yaku. Nake mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, ngweterere mũira wa ũcoke gũka. Gideoni agĩgĩtonya nyũmba-inĩ, agĩgĩthĩnja kori, agĩkathondeka, ona agĩthondeka mũgate ĩtarĩ mĩimbie ya eva ngima ya mũtu, agĩgĩkĩra nyama
ciako gĩkabũ-inĩ, naguo thathi akĩwĩkĩra nyũngũ, akĩmũtwarĩra, akĩmũigĩra hau arĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgũnda ũcio. Nake mũraika wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, oya nyama icio ona mũgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, ũciigĩrĩre ihiga-inĩ rĩrĩ igũrũ, onaguo thathi ũite hau. Agĩgĩka o ta ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Jehova agĩtwara rũthanju rũrĩa arĩ naruo guoko, akĩhutia nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, na mũthia waruo, naguo mwaki ũgĩakana umĩte ihiga-inĩ rĩu, ũgĩcina nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, ũgĩcina biũ. Nake mũraika wa Jehova agĩkĩbuĩria na ndacokere kũmuona. Nake Gideoni agĩkĩona atĩ nĩ mũraika wa Jehova, agĩkiuga atĩrĩ, ĩiya wakwa, ngũgĩka atĩa rĩu Jehova Ngai, tondũ ndĩkuona mũraika wa Jehova, tuonana ũthiũ na ũthiũ. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ũrogĩa na thayũ, tiga gwĩtigĩra, ndũkua. Hĩndĩ ĩyo Gideoni agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩgĩta Jehova Shalom, nakĩo gĩtũire kũu Ofira kwa Ahibizeri ona ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai Jehova rĩrathimwo. Amen. Ithomo rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Sir John Njogu, rĩrĩa tũkuona thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Johana 15 kwanjia mũhari wa 9 nginya 17. Ithomo ritũ rĩakĩrĩ rĩanjia ibuku-inĩ rĩa Johana 15 kuma mũhari wa 9 nginya wa 17. Rĩkuuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai ona wendo wakwa. Mwatũre mũmenyerere maathani makwa, mũikara ona wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire menyagĩrĩra maathani mawa, ngaikara ona wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ ũrutĩte muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmwathia gwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndimũtuĩte arata nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ ndamũthurire. Maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa, ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ ndamũthurire inyuĩ. Ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, nao maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ wothe mũrĩhoyaga Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Ndiramwatha ũguo nĩgetha mwendane.
Tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 35 Jesu we ũnyendete iria ngũrũ 26. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Wabere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake ona gũkorwo atuhete mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgacemania nyũmba-inĩ yake twĩna gĩkeno na twĩna thayũ na Mwathani atũkinyĩirie wega ũcio. And I count it as a privilege also gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ ũyũ wa PCEA Meble. I'm not that new to this church. No Ngai witũ arĩ na hinya. I also want to thank Dorcas, my sister, nĩ tondũ wa invite mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo hamwe na inyuĩ as we share and even as we continue to do this study tũhetwo nĩ Boys and Girls Brigade Mission na Mwathani arotũteithia. Njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kĩmani na makĩria mũguo nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na thomaga kanitha wa PCEA Kiambu. And I thank the Lord for His goodness and mercy upon my life, even as I continue to serve
in this vineyard. Now today's sermon na kiugo kiria mwathani nderwo njuke ngiraigua mwathani akindeithia tucie na inyue. It is a very fundamental question that we need to ask ourselves. Twiyurie o mundu rita riake as we learn from the call of disciples and even from the call of Gideon. Haria mathoma macio ma Boys and Girls Brigade maumite, the book of Judges. And the question that we need to ask ourselves ni kiuria ati angĩkorwo tiwe ri, then who? Angĩkorwo tiwe, no. If it is not you, then who will? And to give out Maria, or even the calls, different people who have been called in the Bible, gutire mundu utakoragwo ena challenge yake ya gwitwo na kaigwe na kaundu arenda gwitigiria. Can I be able, and also feeling a sense of inadequacy, akaigwa ndangihota we mwene guruta wira uria Ngai aramwitira. When we were young boys, nitware magathukuru na tugatwarwo kwa head master, na twatwarwo nitwahe form yaigitwo haria nja na yaigwo hau nja tugaikaririo. So as you are closer to the door, when we waigagira ukahurwo no gegatia ukoima. No, I remember nie ndakinyagirirwo ngora ngathie muico, but at the end of the day no ndiriingira ona ndakorwo no ndirehera haria ndi. At the end of the day no ndiriingira kuria ndendwo nyingire. And when I related to the what we are talking about today, many are times that we are called but we keep on pushing. We are called but we keep on pushing. Twetirwo tene turute wira wa mwathani, and as men we normally sing, akiniita nitaitika kuifanya kazi ya Bwana. Twetirwo tene wira-ini wa mwathani. Uhoro uria ni wa ma ni ati Gideon ni akorwo ni muraika wa Ngai makeraniria, and very interesting, a revealed word of the Lord. Then you are verse number 12 and verse number 13, the conversation between Gideon and the angel of the Lord. Muraika aramwira atiriri, you know, tondu makoretwo maharacitwo ni Amidiani. Muraika akamwira atiriri, when the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." Ngai hamwe nawe we mundu gwitwo Gideoni. God is with you. And what is Gideon responding? Gideon is responding in a very interesting way. He said, "But sir," Gideon replied, "if the Lord is with us," God is addressing Gideon as Gideon, the I. But Gideon is responding as we. Gideon yaretwo ewika no agicokeria muraika wa Ngai aramucokeria tari kirindi. Ithue bare nitwaiguaga niwekaga ithue. And this is where you need to understand that the calling and the call is so personal and so tailor-made to you as a person, whether woman or man, omundu ena ritana riake na wira uria witiirwo ungiakuruta, then who will? And that is the question that we need to ask ourselves as we move along.
In verse number 14, the Lord turned to him and said, go in the strength you have and save Israel. Go in the strength. Na kiagashokia kauga atiriri, how can I save Israel? My clan, rorere ruito, nirwa Manasa, is the weakest. The weakest. He's addressing this issue in plural. No say weaker. Let me tell you, Church of God, is we to rekanitha wa meble PCEA Kamiti corner. We can define ourselves through geographical boundaries. Ile to hakanetie. No horo maneti. Guide taga Kamiti corner. Guide taga kanitha wa meble. Guide taga an individual to take responsibility in a guy arakunegeria. If you don't do it, then who will? Gideon hariageire no guorio ni wambire kugia na ku address this man as I. Akiuga atiriri, agikorwo ni weri, you know, reke tutaigo gona rigwetikirika na mundu gwitwo Gideon tikuruta marutire igongona. Gideon ne kuruta arutire igongona. Ona ndaigana gwita ithe, ona ndaigana gwita ari na ario aithe wao. Gideon personalized the sacrifice area of akure Ngai ewe mwene ta Gideon. I want to tell you, until you personalize, you stop talking about the we, us, Meple, the we, us, Kamiti, the we, us, the Presbyterian Church of East Africa, to get in the shoe ya kuga, niede tiruone Ngai, na negomo tu gata na demooshe, you go full blast. No, the other to get into plural. Let me tell you, ogeragia kuigira to siadu areagi ikarama. But I want to encourage you humbly. Yewe tagamusamanio kiwahirwane Ngai, kiwahirwane Ngai. Able exercise na ability gukihũthĩra thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai. Praise be to the name of the Lord. Angĩkorwo tiwe rĩ, no. Andũ a Ngai, Moses in Exodus accumulated a guy in a burning bush. And Moses is being told, I want you to go back to Egypt. Pharaoh, let my people go. Nake Moses, I am not the one. No more than Yakeramuda. You are the one. No, then the Lord tells Moses, tell them, I am who I am. Muda, tuareta, neniederagueta. Mwana siwe sana. Kore name tanomige ya Adonaya. Gonoliawa. Tutwaraga wega Miana Toine O Kaito Die Ande Vito Yeni Raya no
before you came. I started asking God in 2004, who am I? Where did I come from? What am I supposed to do? And key fundamental question, and let me tell you, as I'm moving along, I get revelation here, here, out. As I continue to serve in the vineyard, in the name of Jesus. I want to tell you one day, when I was in the missionary district, and I love this story very clear because it never made sense to me. A family, I could not understand how they live in such a state. Let me, God, I thank you the way I am. No, na dahoya dauma jagi mahoya maya. Mahoya maredo, we wanted to and then I ran away like Johana. But I found myself back to go and do it. And the family na tukenyitana, you know, you must leave the park. To the area tiometru when you work in a mission. And let me tell you, when God gives you a mission, He will send His angels to back you up. Praise be to the name of the Lord. God will send the angels to back your mission. What happened? Ordinarily, you know, that's a very important question. I remember one reverend told me, no, here under the grace. And the mission started. All the money that was required, you have absolutely nothing in your pocket. No more than I was asking God, now He led the mission day by day. Hallelujah. No more it was back then in 2017. I rejoiced to see they are in a better house, a 3-bedroom house. I'm still there. Why? Because I was called to go and do. It doesn't make sense to an ordinary man, but in heaven, it makes a lot of sense. Praise be to the name of the Lord. No way to Angĩkorwo Tiwe. In this district, whichever the district you are in, what we can make mahoya na gutumu na guthii na kuhoya, nie ndingihota kuhoya, Angĩkorwo ndurenda kuhoya, no ki ukuhoya. Who else we are? Jesu akira arutu wake, you never chose me, but I chose you. And I'm glad that I'm chosen. I'm glad that I'm chosen to do the work in Jesus' name. Let me tell you, as boys and girls were leading us, the vessels that I love. When I was thinking about that, Dreshi Horoa vessel. And when you talk about, every time you mention a vessel, you must mention an assignment. Don't mention vessel at the Ikarago Waido. There must be an assignment. If you are saying, I am a vessel of honor, then there must be a connected assignment that is divinely ordained in your life. What? The vessel number one, every vessel has an origin. You know, every vessel has an origin. Just like the way we have an origin in Christ, in God Himself. Jeremiah was told, I knew you before you were born. Every vessel has an origin. Where did you come from? You came from somewhere. And the family of Gainio Kaganako, and he gave it a
Number two, we have different types of vessels, classified by shape, classified by cost, classified by color, classified by sizes. Different types of vessels. And in the house of the Lord, here we are. Twe vessels itiganite, ungine muhuri wa kinanda, ungine mutongoria mwega, ungine atongoragia ciana wega, guthomithia mwana. And all those things, we combine our individual calling and we call ourselves a church, fulfilling a certain ministry in the area that we are in Jesus' name. Number two, every vessel has a place to fill. Let me tell you, ndũngĩkorwo wĩ complete mwĩto-inĩ wa Ngai angĩkorwo wĩ mũiyũru. And when you are full of yourself, God can never use you. You need to empty yourself and let God pour something. But you cannot be full of yourself. And what happens, many a times we find ourselves, we have pride. Pride by our status, pride by our education levels, pride because I'm an elder, pride because I'm a group leader. All those pride we need to empty so that God can fill you. All those dirty things, keep them aside and let God fill you in the name of Jesus. Praise be to the name of the Lord. And as we remember today, create a space for God to use you. If you are too busy with your issues, He will never. I remember, again, one reverend I love to follow. I can never go to Nyeri. Why? I have a harambe in Nakuru, I have a harambe in Rimuru, I have a harambe in Kiambu. Did you go to Aranyeri? I did it. You go to Aram. Todoreri. Dimenya niki gituma Ngai ahuthiria andu amwe aria angi akamaiga indo ngiathika na ngithie akinjira muthenya moka hari muthuri muratawe akimunegenia muno tondu naregire kumwita make kanitha na ni mundu wina indo ciake no tonga wake mwingi muno no muthenya akimwira basi nigugwita riu akimwita amwita ri muthenya wa harambe uyu to muthi ira hwae akirwara na agitwarwo thibitari. As the harambe was going on, the man was in hospital bed. Na ndaiga na gutumana tondu riu ona mundu e murwaru ukwamba kuhangira kanitha kana ukwamba kuhangira mundu waku kuhangira mundu waku. In essence ajiria atiriri kuri indo Ngai aregaga imutungate tondu riu mundu uyu he is full of himself in pride. Ati no athaithirwo atungate. Mwathani arogocwo. Warazuie sana. Onokorwo wi haraihu na mundu ucio ngiri mwire atiri ndugathaithwo wi mwite. Ndugathaithwo wi mwite. Angĩkorwo tiwe ri. No. Number 4. You can never add to a filled vessel. Gikombe kĩiyũru ona ũngĩkorwo mũndũ mũkĩĩgu mũno. Gikombe nĩ kĩiyũru kĩna cai. Wathi kuongerera cai ũngĩ thĩinĩ wa gĩkombe kĩu. Ũcio ti wanangi. In the same way, wona tuoka kanitha-inĩ rĩ, we share the word, no kaiyũrio nĩ Mwathani, ndakũiyũragia ũikare haindo. He fills you to work. He calls you, fills you to deliver. And therefore, kule assignment irambĩrĩria immediately after the service. And if you don't do, then who will? Number 5, every vessel requires maintenance. Gũthambio. Maũndũ macio mothe nĩgetha ikarage kĩgemu. We are called and we are a chosen vessel. But we must maintain ourselves. Ta Cristiano. How we dress,
how we talk, our engagements. At that level, it must be demonstrated as people who are already called by God. Where could I in the wrong places get out? Because it requires maintenance. I am a vessel of honor. Number 6. This is the most interesting bit, that a vessel can break or can be broken. It can break by accident and intentionally can be broken. What I mean is that in the mission that we are in, me as a vessel, I need to maintain myself through prayer, through the word of God, through fellowship. And again, that I will be able to stand firm. No, it most likely I will break down. Now, by the time they rock it over, by the for example, I'm in a mission work in Maple Church, and somebody says, I cannot serve. Let me tell you, Onogiora, we're all out to get it. Praise be to the name of the Lord. But the question is, if it is not you, then who will? The other thing also, through voices, through discouragement spirits. But I want to tell you, recognize them, that Gayatu had the discerning spirit of knowing, no come recognize, no come and Ohanangania, Naruana Buaria, Kendi Manyaga, or Norioka, Yonemodo, Higoketa, or Kamurekera. This is a broken vessel. Praise be to the name of the Lord. In the book of 2 Timothy, Paul is writing to Timothy that letter. No hema hea dwarago takataka ine kau. Ako igaterere. Akera Timothy, you know my brother Onesiphorus. Ni kenaga muno nebe tono ni ajaja muraga goro I as Paul. No kore to duri to tato nigi agweta gaturamo discourage. Number 1, I think it should be Alexander. Arera Timothy, we menyere Alexander. We karana keno mwe menyere. Amutika muigate. Kautika duri kega. Aduli sio gikana ana koro ya Alexander. Alexander in the mission of Christ. And finally, every vessel has an owner. You have an origin, and where your origin is, that is where your ownership is. If you are the 22 guy, nagaturadima, nagatukama udumega. If you atweraga inue, inue ene. Niko woroto ya kiriatia, tuaguriruo. Every vessel has an owner. We have a Father in heaven. In Jesus' mighty name. Every vessel has an owner. And because you have an owner, you have been called to a responsibility in the mighty name of Jesus. Aduagai. In the mission work that we have been called, I don't know who have been called for the mission work. If you're not doing it, then who will? There is a neighbor who is hungry. There's a neighbor who is in need. If you don't do it, then who will? Families require reconciliation. There is fighting all over. And you have been called to reconcile either your immediate or your larger family by God. And if you don't reconcile them as the vessel of God who has been called, then who will reconcile that family? In the country that we are in, and we are every day, we are talking about corruption in our county government, corruption in our national government, corruption in so many offices. If me and you have been called and we are vessels of God, corruption even in the church itself. That's why the church
cannot be able to spread the gospel properly because we are deviating from the truth. Na angĩkorwo tũtingĩhota kũrũgama kanitha ta andũ etere, then who will stand for the nation? If I cannot stand in my office as a Christian in the business deals that I have, then who will? If not you and I. Praise be to the name of the Lord. Jacob, alione mwathani. Jacob, alione fafawe. Ithe Isaka. Akiwa kihenya ithe. Ndagwima na ihenya ici ohetwo. And then the father asked him, ndagwima na ihenya in Genesis 27. And then mundu gwitwo Jakubu akira ithe, Ngai waku niwe wandeithia. Ndio ateithĩtio nĩ nyina. Akimwĩra kĩnguhĩrĩria, akĩmũhutia moko, akimwĩra kamũgambo rĩ. Ndeka Jakubu, no tuoko rĩ, nĩ twa Esau. That's a person who has no identity. It's a person who has no identity. And that's eating the nation, eating the church. But if I'm not the one to change, then who will change? If you look at supporting the ministry, there are people who are called as givers. But here, but what they do, they give. And if you are called in that direction, never be discouraged. Because if you do not, then who will? Our children requires a lot of mentorship. And if you are not doing it and you are called to mentor the young people, then as a church of God, who will do it? And this morning, as we continue celebrating this week of Boys and Girls Brigade, we have been called. Each and every one of us has a calling. And if you are not doing it, no karuta wirosho. I remember, as I conclude, rimwe tuthiete Roko church. Somebody tuthikiririe Roko agitwira chairman order. I have a point to make. Akiheo mweke agikirugama akiuga ehe ndi murakaru akiuga niki tondu riu nie nyingirire kioro ndakora gitireti tissue. So ukimira wega ni agenda njega, because especially mahinda maguthera. But I ask myself, this person, Ngai amuheire opportunity ya gutungata angathia. Turagikorwo onire gutire tissue ri. What is the problem of the following Sunday? Ngigura tissue cia gwakwa ri. I pick another pack. Ndimirehe kanitha na njige cioro tene na gutire mundu ukumenya. Na andu moke mahuthire. Ureciria Ngai arakuonia thina ucio ni arakuonia nigetha ukawarie. Arakuonia na arakuguũrĩria nigetha hinge no theremie kiugo giake. Riu oka kurehe agenda ya tissue Roko church biu iyo iria thuri na atumia. Ukatugia meciria. O haria ũngĩthiria ũgũre ũfix. Ũhoro ũcio kinya. Na nĩkĩo ũtindaga na matters raici. Sijui what. Tũtigeka ũndũ wĩna magũrũ tũtagucanĩtie. Why? Because kũrĩ andũ metĩtwo mekio no mendaga gwĩka ũrĩa andũ metĩtwo. But I pray in Jesus' name, may the Lord reveal himself to us individually. And if you don't do it, then who will? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mwega na muiguatha ni twanyiha muno hariwe. And as we continue, Lord Almighty, doing a self-check, and even evaluating our areas of calling, Jehovah Lord, we pray, may you continue revealing yourself to us. Tondu mwathani kwina mawira maingi ma kuruta. Na ni witĩtie andu. Na mwathani Ngai ugatutua na ugatumba na muhiano waku. O mundu na ritana riake. And yet, God, we are complicating life by resisting to do as per our calling. Jehovah Lord, help us. Ignite the fire inside us.
Help us, Lord, to empty ourselves, the wrong ideas, wrong ideologies, wrong beliefs, wrong attitudes, hatreds, bitterness, spirits that are filling our cups. And Jehovah, Lord, we render ourselves today unto your hands. Fill us for the next mission. Fill us for the next assignment. Fill us, God, in the name of Jesus. And as the Lord Almighty, your servant Paul told Timothy, that faithful is he that calls, for he will do also. Mwathani twarana hamwe na ithuĩ ũtwĩke maũndũ mega kũrĩa tũkwĩhĩtĩirie na tũgatungata twĩna our own arrogance, our own pride. Forgive us. Wash us once again, Lord, as we submit ourselves to you, who is our ultimate honor and ultimate origin and ultimate destiny, in the name of Jesus. We give all the glory, we give all the honor. Lord, we submit ourselves this week as we start working. Those who are looking for business opportunities, open doors. Link those businesses to your mission. Link those new jobs to your mission, God, for your glory. In the mighty name of Jesus. Bless your church. Give us color again in this nation, oh God. In the name of Jesus. For your glory, as we glorify your mission in this nation and even outside Kenya. In the name of Jesus. Father, and now unto you is able to do exceedingly, abundantly, above that which you can think or imagine, through the power that works in us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit we pray. God bless you, and may you have a lovely week. Glory be to God. Ngai tũkũrathime mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Oguo kiugo gĩatwĩra okorwo ti niĩ nũ, ona ithuĩ tũthiĩ tũkĩyũragia ũguo. Okorwo ti niĩ nũ, okorwo ndũgũtungata hau wetereirwo tungatĩre rĩ, nũ ũkũhatungatĩra. Kei tũrũgame twoe kĩrathimo. Na tũtanoya kĩrathimo, angĩkorwo harĩ ũmwe witũ ũngĩenda kũneana ngoro yake kwĩ Mwathani nĩgetha thiĩ agatungate kũringana na ũrĩa na ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku, okorwo nĩ ũkwenda kwĩheana kũrĩ Mwathani, nĩ mahinda mega tũtanauma ũke wamũkĩre Mwathani. Okorwo wĩ hau na nĩ ũraigua ũkĩgũthagũthwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, nĩ mahinda mega na nĩ kahinda gaku. Angĩkorwo hatirĩ, rekei twoe kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, amen, amen. Tũkuma na rwĩmbo namba 42.